Na aya nĩ meiguĩra kana tiguo? Kanitha-inĩ wa AIC Gĩthabai mwena wa Kĩnangobu nĩkuo mũingĩ wa gũkũ ũrekinyĩtie nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria itanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Bara cia Njoro nĩ ciathire. Gĩikaro gĩkĩ kĩrarĩ kĩa mwanya kũhanĩka Nyandarua kĩrekinyĩtio nĩ amĩnĩsta anana kuma honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũthikĩrĩria mawoni ma aikari na oho gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere. Ile ya muhimu kwanza ilikuwa Kithabai, kuna nyumba hapo ilichomeka na walikuwa wananchi wanauliza vile serikali inaweza saidia hiyo nyumba ikuwe repaired. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ aikari nĩ maragĩire na ihinda rĩa kwĩitũrũra magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria mangĩenda thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha ĩkinyanĩrie. Mwena wa Koinange sub-location nĩ andũ mena mĩgũnda mĩnene mũno, matikoretwo matinangĩtie mũno. Nĩ ingĩhoya ihoya mwena-inĩ wa maĩ andũ acio menjerwo tũtemu. Trainĩtwo mena in service courses na nĩ andũ mena experience nene mũno na ingĩ nĩ kũritaya marathiĩ kũritaya. Minista aya magĩtongorio nĩ Cecilia Kĩrĩra wa barabara, Agnes Njunji wa gĩthomo hamwe na Samuel Mugo wa maĩ mahũthĩrĩte gĩikaro gĩkĩ gũtarĩria mũingĩ mĩbango ya wĩra ũrĩa thirikari ya kaunti ĩtanyĩte gũkinyanĩria. Macini cia gũthondeka barabara ti nyingĩ no nĩ tũkoragwo tũgaĩte itũra rĩa Nyandarua kana Nyandarua kaunti tũkamĩgaya maita matano, tũgakorwo na unit ithano tũhũthagĩra na machinery. Na thĩinĩ wa ward ĩno ya Gĩthabai ĩrĩ thĩinĩ wa unit twĩtaga unit 1. Mĩcemanio ta ĩno nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩhanĩka wandi-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro wa mahiũ, mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo nĩ wa gũthiĩ na mbere na kũ improve kana gũthondeka breed cia ng'ombe cia Nyandarua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.